Yene riu niguo urenda kunjira we wirutire muini urahikitio ni Kabogo warikia kuya tondu ucemaga andu aria mena kanyamu no ni wagikinyira handu tondu no gukorwo ni warihirwo waki divorce Kabogo tondu ni mumillionaire ringi ukiuma na kindu kuu riu ri guku kwa mwaura ri tondu ni njui Kabogo na ndangikinyira mwaura mbeca ri guku nakuo kwa mwaura ri urenda ki ukite kugira ki kana ni maratathi ma Amerika na tondu wina mori nduhere kihiko-ini kiene my dear garo na nduri ngaro wi cucu tanie my dear ngui tene muno na ciana ciakwa mwana wakwa wa mbere ni wa 36 years koguo nawe ri wititwo cucu tanie naho riu turi cindanaga na Gen Z kuya athuri ene riu niguo urenda kunjira ni uyu uria gukoragwo ruo mutumia mugima agithie guikara kwa mundu riu tondu kihiko kiu giaku ni kia mayari manari ona mirigo yo yaku ni ririkanaga wa mbere acamaga atia na wa keri utige ni wa kana koguo umenye ni fake ni ndi mutumia ni njui ndungithi na andu aingi uguo korwo wina anything you are getting sexually there you are after something na tondu ni urakionire taini aria angi maracaria maratathi ma Amerika ri ndweherere mutumia uria ungi no cio muthuri ni wa mukigirie niki wa muheire kana ni Illuminati iria ndiraigua murahoya no menye Muthoni hena kaundu ni riria wokire guku na tugithi githomo ningi after a little bit ngeigua ni uracoka guku ni ndahoya Ngai ndetikirire thie na ndiri kindu ndagite ndageririe gwitwo ni acio twainaga nao